ruretwo Shakahola 2 kana Shakahola ya keri. Twathie kuria kaunti-ini ya Kilifi, mwitora riretwo Binzaro ni kuri na uhoro wiyumiritie wa andu maraheo kirira kiogomu kia witikio wa kidini o githaka-ini kuria mwena wa Chakama, magacokio kuu mugunda wa maika maingi muno, magathomithio mawitikio makerwo matikarie na matikae kunyua. Honge cia ugitiri rita riri ni irekire mituki na irathie kuu githaka-ini, irakora kundu andu maraikara tunyumba-ini twa ndoro, nyumba citari na kiene, kundu githaka-ini, kundu kuri na miti ya migaa. Guku Chakama kana Shakahola ni gukuririkanwo andu makiria ma magana mana ni makuire mahingicitwo ni muhunjia witagwo Paul Thenge Mackenzie, uria ukoragwo na cira wa njuragano mugomeire igoti-ini ria Shanzu kuria mwena wa Mombatha. Rugano ruru rwa karatathi ka mbere rwathie karatathi ga keri ni gukora maabitha borithi marungie nja ya nyumba imwe kuria kanyumba ka ndoro, kanyumba gakitwo kundu githaka-ini. Ngatheti iratwira guku itura-ini ria Chakama kuria andiki a mohoro marathire marakorire tunyumba twakitwo uguo ciigigi, na andu aria maraikara guku ni andu maronekana ni andu matararia, ona gutwika hena tumitungi tuigana na twarita 20 twa mai tuigitwo guku nja, na ni kuranyitirwo andu 11 aria marakorirwo makiranirwo ni aikari a itura riu. Tariu he mutumia uretwo Kanze Kenga, aroiga he muthuri uretwo Jairus Otieno oroimerire githaka-ini kiu arathie kuhoya thimu ahurire andu ao. Muthuri waigwa gitwo Otieno ti wako gwetwo Kilifi, kwao ni Siaya. Oimire Siaya akioya mutumia na ciana ciao 6 magithie kuu Shakahola nikuo maturite moikarite. Aroimerire ari mundu muhatiririku muno kimwiri, arahoya thimu, arahurira muru wa nyina o kuria Siaya, na kurakirikana andu aya aikaria kuu nio maracokire kumenyithia maabitha borithi na maroka na gukorwo makioya andu acio. Kurerikana ciana cia mundurume ogwetwo Otieno icio 6 gutiri mundu uri uraciona na maitho, ona borithi ni kumetha marametha, nowe hamwe na mutumia wake ni makoretwo marikitie kunyitwo na magatwarwo thibitari, na angi riu ni marathie na mbere kurigiririo. Taigwa mutumia uretwo Kenga aroiga uria aronire muthuri wetwo Otieno aumira githaka-ini na hana, aramwirire amuhe na ari irio cia kuria, aroiga we ndararia. Kurerikana kuri ona andu angi maraikara githaka kiu na meriga kumira magathie makoiga ati ni marenda kugura mugunda, na onao mageria kuheo irio makiuga matigukorwo makiria. Ni uhoro rathuthurio ni maabitha borithi niguo gutigirira ciiko icio cia andu kurika witikio-ini mwogomu wa kidini itigukinyanira. Karatathi shesheni hakuhe nawe.